Nzari. Ndio nikiukia. Wambere nyambe njuge atiri. Na ngena muno tono kuringana na haria ndaigua kufanya mambo akiuga ni kuga ati shaitani riu arorete kuhonoka. Tondu akorwo shaitani nene gutahwo aratahwo na andu maretha mahinya gwa shaitani riu kanjo ya mbithie kuri agirire mahinya makirite shaitani riu nikio barahota kumutaha. Riu andu mambe mamenye shaitani ahonoka nginya kanitha riu gutikiriru uhoro ucio ukorwo thirite. Nyambe njuge atiriri otoguo ngugite ni maciesi mathurirwo magutuhinga maitho na maciesi maya matire na hinya ni ceremonial akuria mbeca citu tu hatari kindu kingi na nikio waiguire ndimwe ngiuga atiriri gutithuragwo andu mena wigiririki thiini wa CS tarugwo CS ari ciothe mathurirwo acio wa gweta acio ana gatano tirida ni politician uguo we hakiri ciake ciroria ngwiyakira ha ngaheo giti kingi na hau riu ndangirikana nginya kwina kundu guguthiagwo ndangimenya kwina empowerment yuma kuu gwake ndangimenya maundu ma muthemba ucio twana ndangirikana wape unyite wega ati bururi uyu wathanagwo riu no rata uguo mundu aheagwo ni undu wa kugamba ni ndagamba muno ndigabogo ni kuhikanga andu indo ciothe uyu nake akaguruka na guku mwangi wa iria akaguruka na guku akoneka mundu uri haha ungigira andu muno bururi uyu uri nitigacagua reke tumwikirie ndume mwena uyu ino ngi mwena uyu ino ngi mwena uyu riu thina yaramahota othe tonda nio magititwo nigetha marehe okora ni kura cia mauti aci matiathuragwo marute wira mathuragwo marehe kura cia mauti Kenya kabogo arehe cia Kiambu mathimetwo wega muno uyu arehe cia Naikuru uyu cia Laikipia uyu cia Murang'a ni ciaremire tondu ni akiri wana ciaca na ndo ndauga atiriri morality taru kwa mugiano ri tonete kamwe itoke ngiuki ugitatu tanywe fanya mambo ri ndona ta deciriti ukuiguithia ukio tuko we ume na gukwangana ibanyanga njiruri ndu kuona there is value kira ndiago ndagutira wira wahe federal ndo ndauga atiriri idea riri ndui yari pore taugurora andu aria maheiruo experts ri consultants ya ODM ri no wonaga no maraikia muje ya siasa na makenda guturirikania ithu tukire no turi opposition so ndauga atiriri so if kirima nikikingathitie ri na no wacoka wahe andu iturwa ta ici nene ri na tauguo ona hihi ona aria nao amwena wa president atongoria ri ona makona kamari aragu ida kana bunge kana senate kana magavana kwaria horo wigi toko mugoca kwaria horo ni kurekwo u ni tureko budget nino itondu riri mukiria mwana ucio niki nirona ni deceit hari siasa citu cia kirima acio na mangiurio muthiri mangioroyo ni muturia kiuga wa mbere ungimoria matiramenya nikio mareka ku thiini no mekwo tondu mothe ni mafoma ngafa na gutiri wa guthie kundu kungi ona ku uguo wende guikara hau wagamba ugakio handu gutiri kindu matutaithia thiini wa mauti Kenya twarie uria kuri tondu riri ungirora maciesi ma mauti Kenya ri njiro mwe tu onaga ati ucio tore uiguaga ati wa githumo wahana he kaundu arageria kuingiriria piu na kurehe thirikari ya hamutiratuikira njira imwe taruka bogona ta kiui wahetwo ni yaki doi atiriri doi tondu riri agire bete ni na kiaririria mu corruption haha wagitwo warie atiriri wetwo warie no kiundu kiria kiario we mwenyewe na wathikiriria we hari ore waigua betting iyo ore ona mamba kuhoria thitima mangigua kiundu kiu gitakurehe wana thitima cia ba kuhoria mukaigua mundu ni ahitwo wanga cha we ngati atiriri no ni ndigo gutuma umene Kenya acha kena ndimemenete ngwirire na setikiraba fanya mambo ego tutingithaba ego no tuikarire kia hinya no tugia atiriri Kenya niguo bururi uri the best ungiaga corruption Kenya okay kuja atiriri then